ucoke wero ambe wicoka the renew nona gore nyokethia goguo ikeyunura kana igogo rigathie kure irema-ini rikanora mukanye ka mukanga karuta ndwara na mathagu mayo aikara wega no ndikiri na uru ndona ndikuo wega na mwanake ni mwega ithe wa mwanake rĩu wĩ mwega rĩu na nithi ithe wa mwanake rĩ niĩ na nithe wa mwanake ndĩ na kanae no ũrĩa mũndũ athiaga ũguo ehorangĩrĩire kidogo rĩu kũrĩa arĩa matuonaga rĩ mũgatwandrecaga ta athuri ene anake tukerwo tũmaũndũ kahora tũkaigua barabara ũngĩ ũkaingĩrĩte mũciĩ ũcio rĩ kwena mũndũ wĩna ngo na itimũ ũrangĩrĩte mũciĩ tukanyita ũgeni mheshimiwa Honorable Edwin Mugo kuma kũrĩa mwena wa Murang'a mwena wa Mathioya karibu sana na Njenga na my fellow panelist Wakiri nĩkũ njĩta gũkũ kĩrĩrĩmbĩ twarĩrĩrie bũrũri tũmenye harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete tondũ bũrũri wothe nĩ witũ ũrĩa wathuranire kwanja arĩa matathuranire nĩo aingĩ na ũrĩa wathurire mwena ũrĩa ũngĩ wa Azimio na ũrĩa wathurire Kenya Kwanza no tondũ nĩ democracy bũrũri wothe nĩ witũ ici rĩu nĩ ihinda rĩa gũkũria bũrũri kana kũgũtindĩka na mbere nĩ nginya report ya national dialogue yumire na ngũpũrĩ tũkĩmĩhutia tũkĩmenye ũrĩa report ĩyo ĩrakiuga na tuone kana ĩrateithia Kenya no nginya tũkũmerĩria kana ĩragĩteithia tũkoria peke yake tutaroka kũrĩ Wakiri wa mũhaka nĩ akĩragĩrio mũrata witũ mũraheire wĩra chairman witũ Dr. SK Macharia turona kũrĩa kwanyu ndagĩtarĩ Kang'ata Njenga nĩ arĩkĩtie ku gazette notice 15974 Peter Moga business and cross cutting categories Jim Nabaru Dr. SK Macharia Zipora Ng'ang'a Aikũrũko guo na ngagĩa na interest harĩa Ngurumo Oliver Mogenda Prof John Masonik Abazata Mary Muthoni Salome Gĩtoho Macharia Mathure ũngĩthiĩ kwa Joint Secretary Njenga harĩa Ngurumo rĩ yũkora Joseph Kiarie Mwaura is a professor atiriri mheshimiwa niki ndagĩtarĩ Kang'ata arenda kwa chief to maita maingĩ ũkoraga magavana aingĩ nĩ marĩ guoya na andũ arĩa athomu na itonga arĩa maumĩte matũra ma gwĩciria ũrĩa Kang'ata arenda kwa chief governor nĩ arenda andũ marĩ mũheaga kĩrĩra kĩa ũhoro wa development na ũhoro wa economics tondũ andũ acio wagweta that is part of eminent persons. Those are people who have achieved, maybe in the world of academia, in the world of business, entrepreneurship. Koguo na nake tondu no Murang'a ithu turi andu a biashara. Koguo no ende mundu ri mwiraga haha no turuge mwena uyu. Tuthitwe investor fulani, andu fulani. Na umenya kire ona Bible ni yugaga ugitwarana na irimu na no kuritoritaga. Ugitwarana na andu ogi ona no kuhiga uhiga. Wakiri Ndegwa Njiru karibu sana. Tutireganite. Ndira no uratunguha. Baigu tina kindu andu mahari. Rwe machira mothe makako nowe ukoragwo namo. Ngengwire. Na torutwira macira acu. Ni ndakirete masaka. Nditokete muno. Ndikanya mwabai tondu nginya clients maitu mate kindu. Uthia to. Clients waku angiaga kanyamũ na ndongiona kindu tondu bũrũri ukibana. Tukionaga mugithithina na ukung'ong'o. Ona wona tuthithinĩtio ũguo tũrathithina no tũkĩgiginyana. Mundu one akanyamo karangi kino kio kanini andu aitu ni ndakimukeithia muno athikiriria itu atabarire no twendete muno sande twakumisire muno muthenya wa kiririmbi tondu tutikiumaga baria mwaki wagiakirua no mundu egwitwa Derito ni akinyitire muro wega muno mena muthuri mwari na mundu egwitwa mweshimwa Kioni twari na muthuriti wa Mbugo yes wa Mbugo na ndaigire kuona maundu wa mweshimwa wa Mbugo athiega tukanyitanira kumwe tukoranwa na former governor Derito Mureithi ucina Kenya akiarire maundu mari mabata muno no ni ndagikireta ngeithi nyingi muno kuma kuri andu aitu kuma kuri kirima kuma kuri itu Kirinyaga na ndacoka kureta macakaya mao no kamati wono na brandete macakaya mao Kenya benjire muthiri ugwitwa Njenga congratulations asante tondu turakimenya kijana ni iragikiumiria kundu gwita kwa kiganda ni ritu gieterere ithemba na nikio tukiuga no nginya tugiuke turi ama mao na ithe mao
koguo nĩ tũreterera thimũ icio nĩgetha ũgĩtwĩre mũthenya wa ithemba nĩ ũrĩkũ nĩ gũka na mũgĩkũyũ augire kĩrĩra kĩboyagwo mũndũ ũruithĩtie kĩrĩra kĩboyagwo mũndũ wĩkĩte atĩa ũruithĩtie na nĩkĩo ũrona gazettement icio irekirwo nĩ mũndũ ũgĩtwa Kang'ata ũrabũre Kang'ata arenda bũrũri wa Kenya. Those are two different people reading from two different scripts. Na ningependa kupenda congratulations kwa Chairman Munga, Dr. Munga na Dr. SK Macharia na arĩa angĩ matukĩte gazetted thĩinĩ wa gũtongoria bũrũri ũcio wa kũndũ gwĩtwa Murang'a. Arathire ara select andũ arĩa mena content andũ arĩa mangĩmũteithĩria kũ govern kĩndũ gwĩtwa Murang'a. Tondũ ũthurĩte ũthigathirwo mũthuri gwĩtwa SK Macharia Dr. kana Dr. Munga. Dr. Munga akoretwo aki-administrate bengi nene gũkĩra economy ya bũrũri wa Murang'a. Bengi ina capacity nene gũkĩra economy ya Murang'a yonyene. Who else do you need as your economic advisor? Nikĩo ũrona bũrũri witũ wa Kenya atĩrĩrĩ andũ nĩ gũcakaya maracakaya nĩkĩo ndagwĩra ndareta macakaya mandũ aitũ tondu kure guothe wathi tondu ndirari kindu kundu gwitagwo Naikuru for 4 days tugicira cira Maina Njenga and no mbugĩrĩrio no ng'aragu tondu matika nyamu arĩa merirwo pesa mfukoni maracionera thĩinĩ wa TV nĩ anyuĩte kwa view sasa kuni kumaracemanĩria na pesa atĩrĩrĩ kuni kumaracemanĩria na pesa mfukoni ungeenda pesa mfukoni matuko maya rĩu ũtarute wĩra na ũraruta wĩra at very stringent circumstances wĩna thĩna mũingĩ mũno nderito itu Njenga yathĩke haha nĩ njũtũ na maũndũ maingĩ tũkwaria no nĩ tũrĩcoka kũmũria atĩrĩrĩ kaĩ marariũkia mokeke tũgũcoka tũmũrie nĩtũrĩũria kĩa mũico nĩtũkũria kĩũria kĩu nĩ marariũkia mongeke no gũtwĩra kana ũrĩ iteminere nĩkũhithio wamba kũhithio o hanini nĩkũhithio wamba kũhithio mũtikae gũkĩriganĩrwo nĩgetha kĩũria tũgĩcokie wega tondũ nĩtũronire andũ mekwo nĩ parliament makĩrara makĩnegena anyina arĩa matũciarĩte makiugĩra ciana citumbu no menye gĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ ĩkugĩrwa mbu nĩaka ndibonaga rogamiro hau rĩu andũ acio maratungirie ciana citũ mũtino mũgiro maratungia ciana citũ mũtino na mũgiro rĩu nĩ kaũndũ tũkorwo tũkĩari tũkĩrĩkia nĩtũkũingĩra hau atumia arĩa kenda mararĩ TV-inĩ nĩtũkũingĩra hau mũno no nĩ ndĩrenda tũingĩre nĩ president mũthenya wa ũmũthĩ auma kũrĩa kwa kanitha-inĩ kwa mũthuri Bishop JJ na akorwo akĩtũgĩria mũno riboti ĩrĩa ĩrarutirwo kuma kũrĩa Bomas na ametũgĩria mũno no o mwario-inĩ ũcio rĩ nyingĩ twacoka tuona o atongoria Kenya Kwanza matongoretio nĩ mũthuri mũrata witũ mũno ũgwĩtwo Ndĩndĩ nao makiuga aca nyamũ ĩno ona gũgĩthiaga ũguo kũrathiĩ rĩ tũtirona teroko ũrĩa kwagĩrĩire mwecimwa ndiũ meciria maku nĩ marĩkũ Oma nĩ atĩrĩrĩ ripoti ĩyo nĩ ĩraumire na purpose ya ripoti ĩyo kĩndũ kĩa mbere yagĩrĩirwo gwa achieve nĩ thayũ so nĩ before kwarĩ na national dialogue ĩno twatũire maandamano gũkũ na nĩ bũrũri ndũngĩkorwo ũtarĩ na thayũ na gwĩtuĩka rĩu atongoria nĩ magũcemania maikare thĩ na tũgĩthondeka committee kũrĩa bunge no warora ripoti ĩyo niĩ ndĩrona ta ĩrarora issues cia Wanjiku hasa mũno ĩrarora issues cia leaders na no gũhe example tondũ nĩ ngoretwo nĩ ndĩmĩthomete ũmũthĩ na tinda ngĩthoma ugakora ripoti ĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ithondekete office ya leader of official opposition na ĩgathondeka office ingĩ igĩrĩ cia 2 deputies na twĩna deputy presidents two deputies are leader of the official opposition na twarora leader of official opposition turona ĩkũheo Raila Odinga acha ndoi kabande kwa turaria wewe ndio daktari ni wagena Messi that is not why we make laws na deputy twarora kimwe turona gĩkũheo Kalonzo Musyoka na kiu kĩngĩ gĩkũheo Martha Wangari wa Karua koguo ũngĩrora report ĩyo ũngĩrora issues cia Wanjiku
na issues cia waji kumuno ngero tha ici turari horo wa cost of living. Cost of living in fact niyo yari kipengee kia mbere kia radio kiho no gitire ho na ditire yagirire. Riu the other issues iria cikiritwo hau ni horo wa kunenehia kiria this body ino ya guthura kiria IBC ya mauga riu matigukome andu mugwanja magukoma ri andu kenda mauga riu gutigukorwo na ofisi ya RPP irithondekagwo ni constitution office of the registrar of political parties. We might propose another body which will be independent. Now of course ni makari tiginyo horo wa audit ya 2022 presidential elections na makari horo wa gwikira Senate Oversight Fund ikiro constitution ini GAF NGCDF and so many other funds. Now of course magaki propose kiria besha iria ciheagwo county ni national government she not less than 20%. Those are some of the highlights iria hotete kiria nyonete hau. No daroro horo wa cost of living marauga ati fuel levy inyihio na shilingi 5 kiria road maintenance levy inyihio na shilingi 5 ino kiria fuel adulteration levy na inyihio na shilingi 3 travel allowances cia all the arms of government, judiciary, executive na ithuĩ bunge Ndegwa na 50% kiria marakauga ati SRC yarĩrio nĩguo nyihie allowances iria cirehagwo civil servants na andũ arĩa angĩ cinyihio by 30%. No matinathie the real issue ya bũrũri ũyũ. Ta rĩu ko nĩ niĩ ndĩroragio report ĩyo nĩ ĩngĩrarĩirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo public debt. That is a conversation that we need to have. Maroni maria twina mo bũrũri ũyũ tondu mothe tha ici njenga tũngĩũria Nderitu mbeca iria Kenya irauni kuja agukwira figa tofauti. Woria Wakiri agukwira figa tofauti. Ona iwajuria agukwira figa tofauti. Ona wathi kwa governor wa Central Bank. Ona wathi ginya treasury mandarins. The experts. Gutire mundu uri wa kuhe figa ire yagirire. And I think this is where we are losing the ball. We must discuss this public debt. Tondu kindu kiria kirathenia bũrũri na kiria gituma tu auction ni public debt. Riu ni kuri mabũrũri ma guku Afrika na tutikumagweta na ni umoi Nderitu ati wathie kuria airport ikoragwo yandikitwo na China na port. And this is where we as a country no nginya twagice tutigukinya hau. We cannot become a pariah state. Ati tukoragwo twina assets guku no icio assets tishitu tondu kwaria horo ama mbeca ciambirie gukombo tene ciagombirwo ni thirikari ya Moi wa Kibaki, ciagombirwo ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ona William Ruto. No makombaga na assets o rithu tukombaga roni fake. Yeah, so ndaigirira kina nawe uhe kina koguo no nginya as a country without doesn't matter we mwana uriku tukona conversation ya public debt. Na tukirikia conversation ya public debt tori horo akindu gitagwo pending bills. Tondu pending bills citumite andu nginya marware amwe nginya manyumba gwiciria ndito nonete gatheti kuma page 15 guthie nginya page 60 nyumba no gutaho auctioneer. This is a discussion. Tondu waigire nyumba uthi kuheo mbeca cia kuruta wira ugutuka pending bill. That is the point. I think we need this report should have addressed some of those issues. Na nie darora address the real issues. Mukamireka ne tukamireka kuria bunge. Wakiri atire njenga twina thina munene muno andu aria tuthurite Mount Kenya region, and I'm sorry to say I am not challenging you as a doctor of economics. I am challenging you as a member of parliament. Tondu kwina ngurani ya kuya member of parliament na ndagitari ya kithomo kiria thomete. When it comes the issues of representation ya andu inywe mutira clue ya uria kwagirwo korwo gugikika, na nikio andu marathire na mbere maramubatithira mamwita tugege. Muretiro tugege niki muretiro tugege tondu mutirarora maundu kuringana na mutaratara uria wagirire. We member of parliament we mundu muthure weterere mheshimiwa Kalonzo Musyoka kana mundu gwetwa Icung'wa maikare Bomas ati makuthuthuuririe na scrutinize kindu gitwa public debt makuretere. When you have the capacity to check on government, rira wina power ya kuthigwika nyamwita oversight ya thirikari, weterere mundu ungi okia kuretere ati report ya kwiraganira address the public debt. Rira wina capacity ta mheshimiwa muthure ni andu wa kuthikurwa maundu metagwa pending bill, weterere another ad hoc committee
ya kuma outside parliament ikuretera report hiyo ngenda kuga atiriri we kwanje ni ndona wina meciria marenda gukundira mweshimiwa meciria marakundira niki tutithondekaga watho ni undu wa meciria wa kugena meciria ma mundu thiini wa meciria maitu giti kiura ugatirathondekire gya Kalonzo Musyoka kana Raila Odinga kana Martha Karua tikia mundu tondu Kalonzo ndagakorwo muthenya wa rucio Martha Karua ndagakorwo muthenya wa rucio on Raila Odinga ndagakorwo muthenya wa rucio muthenya rucio gakorwo na mundu gwitwa ndaritwa ihura mundu gwitwa jenga ona ningakorwo ku ona ni ugakorwo ku tuthondekaga watho ni undu wa kithungu gitagwo posterity ni undu wa rucio number 2 leto athondeka watho ni tugaga watho utiaktaga retrospectively watho tiutaga wira ucokete na thutha uririkane wega ati report yesu ni gethe twike ati gite gya kunde gwitwa leader of opposition ni gatuika introduced in our constitution no nginya maundu maya matore thini wa referendum na koguo kaundu gaka gatuika applicable in the next parliament tutiramenya kana Kalonzo Musyoka ngai okimwiyo bwana agakorwo tutiramenya kana Raila Odinga ne agakorwo tutiramenya kana Martha Karua ne agakorwo acu ni mundu mangai tuthondekaga watho twina meciria more tugukora tugikuria bururi na kindu gitwa posterity na tumendi twauga ati ni tukuthondeka kindu gitwa leader of opposition ona BBI ni twa providete ati ni turithondeka kindu gitwa leader of opposition nigetha tubote go strengthen parliament ikoroga ikibota go check on the executive arbitrariness ya executive arauga atiriri muthuri uyu aracira kauga ati ni tungira ningiraririo borwa cost of living ikinyite bari ikinyite ni ndu akindu gitwa ineptness ya parliament itu ni legislative kana ni thondekete watho urio tumite maisha makoro makinyite bau makinyite wathi wakora makima ciringi 217 ma petro ni 203 ma dithuru umenye makinyite guto mundu mumbunge waku ni athondekire watho wa kuongerera 16% levy ya maguta ukinyite guto ni athondekire watho wa kuongerera magoti megi road cess ukinyite guto mumbunge waku ni augire tax this person turagora toko introduce leader of opposition niki nigetha ria thirikari yatuika ni akinya makinya maria thirikari ino ikinyete gwakoragwo na mundu uroria kiuria independent uroria kiuria kugo the leader of opposition in parliament ni checkman kana ni prefect kana ni nyabara wa kunyabara thirikari kugo nigetha tukaiga kintu bara mwecimu arauga atiri ati muthenya wa muthi ati report ni ngirariririe ngari kuga atiriri gutuikeria hari maruga atiriri to tuna tawakomera munene mwa twagwetekeria ndakomera bunge te mwecimiwa ndakomera bunge tugicoka ri guku niguo murahakirwo tondu wekoragwo ri wazimia ni ndi wazimia atiriri kiu nikio muretagia kiu nikio gatumina muheria thaburia kiongo ati mutuheite ici na ici ndo tondu wa posterity aragi makirwo Ndegwa kuri maheirwo mabiro ni mabesha niguo makire riu kiuria ni gutwira ati tondu ni tukuonaga ugithi gucirira andu aya ri ni iguite hika kwi mbeca cia heanirwo ni iguite kana ite ici ithatu ni kuhakwo marahakirwo wera iyo ya kiu we Kalonzo ya kiu niguo ndigagutinie ri katuikerie ni kugicokia kiu na ni tukurania ati mweshimiwa o haha nyingi ohoro-ini uyu ri na nouga nduraigua uhoro wa cost of living thogora wa muturire ukiarire wekite atia and yet Kenya Kwanza no maugite atiriri uhoro wa muturire thogora wa muturire no ambe weherio thini wa uhoro uyu bwana jenga tamuria tirito katuikerie heidai kemwe niguo ndigagutinie katuikerie tucokanie na tuonanie icio ici ciothe ngatho nyingi muno inyuothe muratwandikira reke tuikerie You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara at least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante. Mamilioni, mamilioni,
hingũro tũrĩ ahotani a ngerenwa ya gwaka nyũmba affordable na kahinda ka mĩaka 5 nĩ tũhotete kũhe andũ makĩria 700 nyũmba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twĩna nyũmba ndĩku iria no kũingĩra 2 bedroom tũrakwambĩrĩria na 4 million na 3 bedroom tũgakũhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom ni 5.5 million na 3 bedroom ni 7 million. Twĩna mĩbango ĩngĩ ya gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩagĩra nyũmba ĩrĩa ĩtagwo rent to own. No ũrĩhe deposit ya 1 million na balance ũrĩhe na mĩaka 7. Interest ni 1% per month reducing balance. No wĩingĩre mũbango-inĩ wa iria irathiĩ na mbere gwakwo na ũhonokie ciringi milioni 2. Kwa ũhoro makĩria no tũhũrĩre thimũ namba 0785 333 440. Wekelea na shabiki kaende. Mimi naitwa Charles Samkoa, home ni pande ya Vihiga na lakini nachapa shughuli huku. Sio Kimau Parliament na nimekuwa nikicheza hii mchezo. Nikiwa naenda kuchomewa supu pale. Kuna message imekuja, congratulations, you have won 500,000. Kumbe nilikuwa na mtiko. Already umeshapigia na siku sasa. Usiku yenyewe mwili nikataa kulala. Yaani ninajaribu kujilazimisha kulala lakini imekuwa ngumu. Nataka niongeze bike moja na nyingine niweke biashara fulani. Hii mnaambia tuwe tunacheza, hii mchezo ni ya ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Editwa ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed, award-winning singer, songwriter. I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some. After a few tests, then I finished a coma. I'm a level up a building. The water don't need to look for waves. Swim. I was the kind of kid who wasn't very expressive out loud. I wasn't able to really speak my feelings and stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pragia ndangĩka ũguo nyoteire ũikara na bamĩrĩ yakwa kahinda ka mĩaka 20 na ndingĩtiga tũtigithũkanio nao. Abuhi no pragia. Ile maziwa atakunywa ya kutosha kutoka siku ya kwanza mpaka miezi ya kwanza 3. That is the basic foundation for any cow. Niki aronekana amakĩte ũguo. Na niki yatũma horie thimũ. No mũhaka amenye. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũkĩũrania ciũria ndikĩru. Riboti ya ũiguano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ĩrĩkĩtie kũrekererio na kwĩna mawoni ngũrani. President William Ruto akauga we nĩ anyitĩte nĩ arauga mbaru kana nĩ anyita mbaru riboti ĩno wega piũ, na akauga maũndũ marĩa mekĩtwo. In fact nĩ nyonire mũndũ akiuga ona kũrĩa kwĩrĩtwo ni 30%, akauga we no ororio 50%. Ira hesi uria tutuhia mheshimiwa na wakili haha ndikiru muno na kuri ndo ikarathi muino muno na ikarathi muino muno atere mheshimiwa kurerwa atere angikorwo guo niguo mecia tondu twambire tukigwa deputy president ni agweta tukigwa muthuta ndiri nyoro ni agweta ukaigwa ndumakiuga ino report riu kihagia Kenya maruga atere marahuthirirwo o uria andu mahuthagirwo ni andu maretia maandamano no gukerekana amwe tondu we ukire mutongoria ni njui ni uyu kwikira kiracenjanirio na gacenjanio ri ni ite ici na indo wigwite uguo kwacho gukerwa atirire aca ni 2027 ati dialogue no bombers dialogue iguciara a coalition ya undu wa mbere na ni wega ndigure wakiri ndahutia mathakarua na Kalonzo anegena muno makiria no, but what I would want to say, the fact of the matter, politics is about interests. Na itisho shige kiroishon erare host trading ya ite. Official opposition leader, 2 deputies. Taruni Jega na Derito na Wakiri. Why 2 deputies? Why not 1? Ko uwore ni wana maoni mako raro na nikugeria korageria ko balance. Of course nakukorageria kiruginya gite kia prime cabinet secretary. Na Derito no gagendo kiega. Even 2027 is at play here. Todo tugekage thurano ya 2027. Carrot cigituika daggering the carrots, political carrots. Ona carrot ya prime cabinet secretary ne kaigagirwo metha-ini. Koguo eno gakorera hana tari BBI. Igakorwo itine ta iria cia BBI igakorwo ikirwo andu. Of course ndigakorwo ne kaigagirwo metha-ini tondu riu gite giki ri. By then gigakorwo kiri entrenched in the constitution. Koguo andu makigaya na ite kabila fulani aya kwa tukio uno kile panel ya commissioners from 7 to 9 we don't have commissioners now na twali kama wakili pia together bunge we can that process, but then the people at large felt that it was not representative. Kuna maandamano if you remember very well, we go very much. We take it to bunge reho in the National Dialogue Committee. Niguo kuonekana niguo ikorwo na ki na representation na niguo kila mtu yake atia aiganire. Kwina uhoro wa audit ya IBC kile audit ya elections ya 2022. Kwina uhoro wa ORPP, Office of the Register of Political Party. Now they want to make it independent. It's about politics. It's about politics. It's about politics. Na ni uhoro wa 2027. Koguo were ugetiri hahauri ni uhoro wa 2027. Yeah, it's about 2027 on a report yo muno. And you know Kenyans, they are discussing it openly in social media. Kenyans, they are very disappointed with the report. And I'm saying that on a national television. On a president na support today. Kenyans are disappointed. They expected some better results. Taturia atiriri tondu kwi angi marauga atiriri otuke hawakiri kwi angi marauga atiriri ati ona president akimigathagiriria maundu maingi maria me thiini wa report iyo no nginagia kugie na gucenjio constitution, koguo no nginagia kugie na referendum, no nginagia kugie na referendum. Maybe wakinya witwira wega tondu he is well versed in the law. No ngirora na maundu macio me report ini iyo ni maundu mokite bunge. If you remember last year the president did a memorandum akiaria horo wa agenda 2/3 rule, akiaria horo wa NGCDF, akiaria horo wa GAF, akiaria horo wa Senate Oversight Fund na akiaria kinyo horo wa World Development Fund enda twathiete NDC ya UDA akiuga mbeca ici ni ciagirwo kurorwo. Na riu ungirora report ino, this report kaundu karia ndirona ikite tutari twa discuss kuria bunge no kauga kuongerera mbeca iria cirathie county kuma 15 to not less than 20%. My only hope and prayer as Kenyans no nginya tuge ati mbeca ici cikiongererwo kuria county itigakorwo ati we are devolving corruption.
accountability ukorwo na transparency na accountability dani derito gorago no gorago de committee ya public accounts committee pack and I can tell you the wastages that is in this country they just need to be arrested. The theft Kiria tarure let's give an example. Nepetio horo public debt. We have it there. You know the amount of commitment fees we are paying for loans that are not disbursed. They should be 1 billion. 1 billion Kenya shillings. And that is why I'm saying we need to have a national conversation. It doesn't matter kana ore Azimio, kana ore Kenya Kwanza, because 1 billion oto yake kilomita nyingi mno shia farafara. So when you sit down there, you're paying bills. The amount of money, the amount of money is owed to Kenyans. And what is that? Hena beshe gi no inajitara gota pending bills. Ni godo no na discussion. Ate ikali ya kuriha. Ikakira hadi atini ali hene HIF yako. But they have not dispersed the cash. I don't know, these are the challenges that Kenyans are having. Even pension. Mokenya ni retire akabia kwa pension yake after this. Tugamiro hau. Tekatoke kuri wakiri no kaha wauga atiriri. Warehe macakaya na warakara muno no hena andu marauga atiriri. Mwana wanyu wa Azimio ti alternative ya andu aya. Nioneke mwana thaburia kiongo mureheria mwarekia kweheria ri andu aya nginya tugire Eugene akiuga ndego sign yet he was receiving allowances every day waikarathi ukarisiba akauga jenga go sign onaya mareka kwa hasa hatutika runanyu tobra wanyuma tegite wakatuka kena wakatuka Modu nikurania mu Kenya no ginya eshokie ngoro ndudurania atiriri well haves and have not and it's about interest kwe no tiganu muno itu wa Kenya Kwanza na ndore me thini wa Azimio na nitande neguru thini wa those two functions ithu twarutire thaburia kiongo bondo egitwa jenga riria andu maugire ati twekira thuburia kiongo ni turathi tukathukia biathara ciao watwikire Nairobi biathara cia Mugo ni irathuku ni andu mekira thuburia kiongo na gwitwika na ithu twa demonstrateaga ni undu wa cost of living ira muraririo goro ayo mundi twa demonstrateaga ni undu wa the high taxation irere kwa Kenya muthenya wa mundi one of the agenda that formatted demonstration is one aderitu ni ati ni twa demonstrateaga ni undu wa the finance bill as at then ira ya twikire finance act tore twarorete tukona atiriri murigo rio kudio na kofi wendo ndo na thaburia andu ma demonstrateaga physically emotionally mentally that's spiritual weke boga kudikiga ndio unakoka nini no ni twakire demonstrateaga physically tondu ariri na nginya emotionally na nginya spiritually niki twa demonstrateaga no makiuga atiri tigana ina demonstrations isu tondu ni irathokia biacara citu riu tugikiuga atiri aikora ni turathokia biacara cia yure twamwira watho ni uratho ndikorego kumubiriria kiri ina mbere mundu mare mureka riu muthe kuma twatigana na demonstration isu andu ni gukaya marakaya makiuga atiriri eko baba Raila Odinga athiaga ke demonstrations na twakayaga guto ni twamenyaga the consequences iria iriuka thutha wa implementation ya watho uyu ngenda kuga atiriri ni tukwenda tugie na conversation ya Kenya sugu uraigo mheshimiwa wa kiuga no conversation neto tugia nayo itingitongorua ni andu aria meitini muthenya wa mundi tondu they are part and parcel of the mess ira twinayo na ndaigua ngisaka yo ringi ngi mheshimiwa tini arauga atiriri wameta 1 billion yake irora gwetori commitment fee aria mangituthurite ki mareka bunge mareka kindu gitagwo oversight ureterera akauma na iguru okiorie gitiuri kiu thini wa parliament urari commitment fees ya 1 billion mundu ucio weterere no weterere agoka kuria kiuria kiu tiga we twathurire mheshimiwa ngenda kuga atiriri mundu mara turapara propose thini wa report kwina mundu mumega na kwina immediate interventions ita turario goro wacio nigetha tubote kuleta cost of living thi na kwina maundu magwikika instantly
na kwina maundu megwikika ni undu wa gucenjia watho taru maundu ucio urauga boro wa kindu gigwita the leader of opposition ndangikirwo thiini wa gatiba tutacenjetie gatiba kuhitukira njira ya referendum niki tondu article 255 ira ikauga atiriri aikorwo ni muku amend constitution it affect the composition of parliament no nginya tuka referendum tura affect composition ya kana ratu constitution parliament yatia tura mi affect tondu turenda kuongerera giti gitatura gaku kya mundu gwitwa leader of opposition na letu kwa giti kya leader of opposition turenda kuga atiriri twathi gacira ka parliamentary system nikito parliamentary system or hybrid tungio riwe gukora hybrid do have presidential pure presidential na aikoro to ku affect mfumo wa thirikari from pure presidential to a hybrid system no nginya wanjiko athi orikio acokie kana nie kwenda atiba esenjio aikoro to kuangira giti gya prime secretary tondu to affect composition ya kindu gitwa the executive kuma article 130 all the way to article 140 something to affect composition ya executive kogwa jikoro nginya atiriri iwe ni ukwenda gitigi ya prime secretary ki introduce riuthi no kira atiriri atigitigi ya prime minister secretary ki ongererwa primary article affected ni ndo Mount Kenya region ithu ni tuturate na twatere kumo kiambiriria thirikari miaka iki ya thondekagwo twatorirwo kithinjiro o muthenya ucio wa mbere rego atwikire atiriri ati andu mekuigira thirikari ini o uria mokite o uria mabiana matena kiama kiao oni bomburi aterire muriha ni urathikiriria uraigua atiri na elections ni iratatete elections ya UDA ni idatete tondu kuratwika ni ku introduce gitikia first itegire deputy party leader iteishi igire unatigire ni idatu 3 deputy party leaders umenye riu assumption ira yeku na ndiari boro wa assumption the fact is William Ruto is a party leader of UDA. Assumption ni ati Rigathi Gachagua no deputy party leader. Assumption na ngwenda unyite wega. Is presumed. Gwecirerio. Leader. No party leader. Ina ndio kwa ndo mena. Ni ndo 2027 yake ro atiriri. Muthe. Kuna two more deputy party leaders. Kuni kwenda kuga they are first among equals. Utimundu thandituka deputy president. Akirwa atiri we katika katura ko thondekere ga kindu gigwitwa cabinet secretary. Oya katika riku. Tondu William Ruto dena matanya na ndatigirire gwatuika ati wathani ni wacoka Mount Kenya region. Teke tugutinie tukundi tondu kiu neki ari we uraria cia udari tuke kwani we na Kenya ni wate ni ndi wana Kenya ni ndi wa Jubilee warugamita na Kenya ese ndarugamita na Jubilee we munata wakwa ndari deputy governor wa wana Kenya we so ni kuna ni tere ona inywe ni muikiritie gikuyu hari hata tondu riri why not an alternative tigana uda ni yao inywe na inywe ni kina wa ngari matha mwaremi ni kweri Kenya ni kiri ndakwira atiriri kai wa kindu ndi wa kiama kia Jubilee no warugamite na ki mundu warugamite ari wa kiama kia na Kenya you are the deputy I was through Jubilee onoka thigwika research ya ari wa registrar na wale wa Jubilee ni wa Jubilee na njoo the more ya na twari wa azimio na ndikinda kimakia makia Jubilee kija muthenya wo mundu atiriri matha wa ngari wa Karwari ndari deputy wa rais ari deputy wa ndari hetwo ni na Kenya ari tu ni na Kenya na we ndore mwana Kenya ndari ndi wa Jubilee no twakirugamite na mundu wa na Kenya oni ngwenda tugenda distinction well tukona ukona gukuigira muri kogo mwari rungu rwa ivuri rya azimio no rukire ni atiriri ona mukihuraga andu a udare UDA ri why you a better alternative yes you are better alternative no ile thirikari ni atia na nyumu ikite we korwo mukiri na kiama kengo cokeri we are better alternative na kuru twira mutaratara wa proposal twa proposal thini wa BBI ya pure parliamentary system ni mungirona contribution ya opposition thini wa parliament niki to opposition ni mangithondekete kindu gigwitwa shadow cabinet ni mfumo retu ina thini wa parliament muthenya wo mundi ni mifumo ya ni mirengo iri minority na majority no yo structure parliament yo structure muthenya wo mundi nikio tarona atiriri serious input of the minority ni undu wake kuringana na katiba kaugite atiriri functions cia the majority na minority wira wao ni intertwined ni kunyabara thirikari na ni oversight ni ku represent na kuthondeka watho it doesn't matter whether you are in the minority or you are in the majority
na niko tunaenda kuthondeka mfumo wa ku introduce parliamentary system nigetha tukabena alternative citu mundu egwitwo Macogu agioka kuthondeka policy ciake cia githomo thiini wa thirikari na ile mundu itwa opposition ni arathondeka policy ciake aya mundu wa minister wa finance akithondeka policy ciake ndungu na ithu turathondeka alternative citu nigetha ika inform but as it is now na nikiona parliament has become a moribund parliament kana ni ekwite ni undu ati gutina those clear checks ya gucheck thirikari na tondu opposition thiini wa parliament na nikiturago ni tukwa medicative gaitu nigetha to introduce leader of opposition thiini wa parliament na ti undu wa Raila Odinga ni undu wa posterity ndio tugutumira mohoroi no kuratwika atiri ona nyumutire alternative ni niki azimio yothe njenga tondu twetwe na kirori twejeire mauko barori-ini na chairman mutiare nginya na agent ono muguo riwe kegora mauto no kia toguika tondu na macoke na tugagucoke riu kerwa atiriri agikorwo Wakiri Ndegwa Njiru na batoni anyu azimio mutiahotire nginya kuriha agents mutie nginya na agent akurangira nginya tallying center why are you a better alternative keure ikaria hapo nigucokia kejitirire hau tondu ndenda nake mundu gwitwo ndamuona mwena uria ungi mundu gwitwo wa Ngeci anyitiriire kindu gigwitwo matumo ma mohoro ndungigwa maundu maya kundu kungitiga thiini wa tabarira ya Kiririmbi reke itwikirie. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. Umetumema jinga. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Maria tukuharĩrĩirie Kĩrĩrĩmbĩ thaa 3 hadhara ya mwĩrũ kũhobanĩria matũra matiganĩte bũrũri-inĩ ikuona ũthũkangia wa cikaro ikĩrikia ingĩ kĩeha-inĩ aikari a kĩanda kĩa ndemu ya Karemeno 2 kũng'athĩria rĩtana rĩa gũthama thengia wa gũkũrĩrwo maitho nĩ ũgwati. I have seen the recommendations. They are in good stead. All the recommendations they are made, they are practical. We are going to work on those recommendations to reduce in areas they have recommended. President Ruto kunyita mbaru riboti ya mĩario ya wĩiguano rĩrĩ mwaho wa ateti mareganĩte nayo na Odinga gũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga kũhingia marĩa yerĩire mũingĩ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wajoheri nini urathekerera taitu ciakwa ikiura ndakwirire kuigithia ng'ondo ni Brico Home ni ehokeku na bei ni bacirire ta Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me na ici cietagwo shopping voucher kinya gift hampers. Jetagwo Paul Waiganjo early Christmas offer na Brico Homes Limited twina broti guko mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750 matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings.
3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Asanti sana ni ngatho nyingi muno guthie na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ ũmũthĩ inyuothe mũratwandĩkĩra ndona ngagithio nĩ mũndũ wĩtwo Dr. Reverend David Njoroge Evans. Ona mũndũ wĩtwo Mũnyinyo Maina arageithia mũno na kĩrĩtu kangetwo gaciro wa ciana ona kũrĩ Kĩanyaga na mũthuri wĩtagwo wa Gĩkombe na ndacoka ndarikana atĩ kamaini cigetagwo Joy Madrin Wangui karari namba 8 in the Republic kena 422. Congratulations. Asante. Mono. Nika daughter kama my brother, my elder brother. Kaukanyite guoko nako kahoranire bururi uyu. Yambaira he kiurio kuritie. Tukuretie we. Tuthie kuri mundu tukuretie tere. Agents. Kwanyure ona gutiari agents. Mutie bangite. Na andu acio ona neo mathamire kuu biu tondu mugaga atire gukorwo tau kwa muhiano ri kwanyure kwa agent cia Azimio ni Diamondire Murang'a County Diamondire nyire gutiari riu ri when you say you are a better alternative andu matangihota nginya kumanage githurano yet there are resources tukaigua milioni ya kadhaa tafae milioni ya 15 coka thini wa account then Taring Center na mundu vituri indo kuno nawe you not a better alternative you know elections is a moving vehicle with so many other moving parts kwalina so many other kuna rumari na responsible ya make sure kuna agents can you get we have learned from our mistakes we have learned from the errors that we did why did ikuna mistakes ya kirwe those that agents kuria cio mana ferora it was a betrayal ya no own up I can own up to the extent that kwina maundu matekika orando twesiragire gumagekika but we don't have to die today we live to fight tomorrow rucio no nginya tugakorwo turi oku nigetha tubote kuruira iboto citu okay ha no achokia na bena kaundu nguite ka analyze report na elections ya UDA irakanjirwe no raiko impact on the Mount Kenya region wa Dinia ya mwishirege no kuchaterere ukonfa UDA ri mwishirege no kumwira we confine na Kenya otere kana atugerecia kwa tuibangite atiriri 2027 ati William Ruto will be and I know ngende ku face parliament area nyumwe camera will be a one term president mekuthika sira kamwera mundu witwa George Weah kwa kundu witwa Liberia uria rekire ungicothiriria George Weah uria okire into power in 2018 okire na hype teno irwari kuna mundu witwa William Ruto hype okite nake tondu ni muburi wa mubira andu ni ma associate nake andu aria nini but he failed Liberia miserably otore mundu witwa William Ruto failed the Republic of Kenya miserably ungenda kumenya andu ni mafailite William Ruto ni failed the Republic of Kenya eterera January wone ni ciana cigana igukura ikibingura mathukuru taruki cothiriria system ya education kuratuika atirona kigo akiritiko ni kareketwe wega kurona andu mararira makaugaga atiriri ati kwina thukuru imwe iraskoire 75% all of them thini wa subject imwe ya kindu gigwitwa science kurona ciuri iro uri thini wa system na nikio njugire atiriri ungicothiriria mweci Dr. Kang'ata ara govern Murang'a na andu aria ekirite thini wa system yake ya governance ucoke ucothirie mundu witwa William Ruto na andu aria ekirite thini wa system yake ya governance no one mundu urenda gutethia andu wake na mundu tarenda gutethia andu wake njuge atiriri na ni mwecimu Kang'ata ona ndimwe na tutiaragia kuringana na gazettement ira ndironire ogithuire andu othe na ndwitike tonginya ndikiarie na andu othe tonginya njerira andu othe na tonginya nyende andu othe no ni ekite wega tondu andu aria ekirite thini wa system ya governance yake Dr. Munga Dr. SK Macharia Professor Hu
There are people who are going to steer that county to prosperity. And William Ruto, there are people who are going to steer this country to the ditch. Okay. And you're already in the ditch. Kiro gabira hau aterere muthuri uyu renda gutunya muno rura. Uru igi kiama kia tatwira aterere. Uhoro igi kiama kia nyu kibangitwo atia. No riu na tugatindika hanini. Turona muthuri ti Uhuru wa Kenyatta ni aroka kwina uhoro igi debate ya kingpin irario muno thiini wa Mount Kenya. Andu kama kuga aterere ona inyuĩ ta mũreciria uhoro igi kiama kianyu. No igua aramulaikene na George Weah kuria for the Liberia. One term. Gweciria Wakiri arete itondi to his own opinion. No juge UDA is the youngest party amongst the parties iria shigero shire thirikari-ini. Ukicompare na Jubilee, ukicompare na ODM, WIPA. No, you know, numbers don't lie. Tugithie bunge tha ici, the biggest party in parliament now is UDA, individual party. We have 145 members of parliament. Na ithu ni kwarira turarira. Maundu mothe meka UDA meka gora mubango. We plan. Ithu njira kwa muno ati tugathie. Na ndu gira ciamaji. And we are going to see. No maybe gehera uhoro wa kiama. No nyende twarie maundu maria riu mara impact bũrũri uyu. And why we are where we are. Is 2027 will it be President William Ruto versus economy? Not even them. No, actually ugiririkana tugika siasa cia Mount Kenya ri ona tugika siasa cia 2022 ri. We were talking about an economic moment. Na hindira tweka siasa Mount Kenya ona tutiaragia horo wa kindu gitagwo kingpin. Na ugiririkana twari na kindu gitagwo the plan. Hatiari ati mundu fulani ni kingpin wa fulani kana kingpin wa fulani. No jugi atiriri hindira Moi wa Kibaki atwikire president the year 2002. The first year and the second year kwari na inegene ringi muno. Hindira igwa kulipa ushuru ni kujitegemea ki maundu mangi maingi ukihanika na ki. No tukirikia 10 years cia Moi wa Kibaki. If you ask somebody today the best ever president uria watongoririe bũrũri wa Kenya, gweciria tugika poro ya andu 10 andu 8 magicokia now magiwe Moi wa Kibaki because he was given time. The president atwikete akoretwo president for 1 year, I think 2 or 3 months, tondu agitwikire sworn in that in September 2022. But what I know, na ndirenda kwashua aikari ya kirima, I think by maybe the next 1, 2, 3 years tondu ungirora plan iria twina cio tha ici ne ko actualize the plan. That I can give you a good example. Uhoro wa food production in this country. Kana thina uria twina guo munene muno guku ni tondu tuimportaga irio cia 500 billion Kenya shillings. That is $4 billion of foreign exchange reserves. Na toikara thina president aratwirire the greatest threat to our national security is food insecurity. A country that is not able to feed itself. You know, ni furu yuraji taraji kuko. So uhoro uyu wothe wa fertilizer kuma ciringi 6,500 guka 2,500 ni tondu turenda ku boost our food production. And the moment we will be able to feed ourselves, ni ukona riu mathina maya mambiria guikuruka na twarora economy tondu Njiru Wakiri. I have a PhD in economics. 60% income ire households marahuthira na irio. It is for food, as we are talking today. So the moment we will be able to produce that food, at the top of the heyo, and no, we are not to import. We are going to solve some. Before Wakiri, okay. We are anticipating next year the Toko harvest 45 million bags of maize. Something that has not been done before. Because of this cheap fertilizer. You know, fertilizer no yokite. Now let me finish Wakiri. Na julia trade. Taru ubero goni ya bebe na ikurukete thi. It has gone down. Urego ikogoro na girinya. Why? Because the cost of production has also gone down. Then it is going to have that effect. It will multiply effect. So these are some of the things that we are looking at the plan. Na ya Kenya kwanza na UDA. Plan. Na nikio tari udaishi.
Nĩ tũrĩkũrĩkĩrwo tũrahĩtũkĩra Social Health Insurance Fund. Wakiri might not know. No gĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩgiaga Akenya bũrũri ũyũ. Nĩ kĩndũ gĩtagwo NHIF because it is not working. And we promised universal health care. Na tutirabatara ati gũcenjia NHIF tucambie gũcenjia in bits. We need to do a radical surgery. Hanini keguria kĩũria ndagĩtarĩ Edwin Mugo. Yeah. Na ũhĩgĩire mũno maũndũ ma economy. Yes. Na thirikari ya UDA ĩgĩthurwo na yathurirwo na ũnene mũingĩ na wĩingĩ mũnene mũno. Yathurirwo tondũ andũ nĩ moĩ nĩ gũgũcenjia economy kuma ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru kwagagĩre. Nĩ tũĩ ti kwega. Twĩ gategainĩ karĩa getagwo ka F5 ka fighter jet na mũndũ gwĩtwo ũrĩa ũratwarithia ndege no akirie ku eject gĩtĩ aume atige ndege. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, we ta mũmbunge nĩ atĩ ũreka kũrĩ constituents aku tondũ magwetereire na kĩama kĩanyu kĩa UDA magwetereire harĩa 2027 ũka ũguo nĩguo mũrekire bũrũri ũka o mũrurumo o ũrĩa mamũthurĩte naguo noguo makaga kũmũcokia naguo ũreka atĩa individually rĩu weherie kĩama gitũ kĩa UDA weherie kĩama kĩanyu kĩa kĩna kĩama gitũ gĩa kĩna ũkĩuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩta niĩ ũũ nĩguo ndĩreka tondũ harĩa mũrorete karĩa gatune nĩ mũkwamũkĩrio. Gwĩciria Njenga no njuge what I'm doing individually no njuge ona ũrĩa tũreka collectively as the National Assembly because as Wakiri said we legislate. Tarĩu kwa mathioya 50% nĩ kahũa 50% nĩ macani. And that is why we are very determined kuhetũkia bilioni ya coffee bill kugeria ku reform the coffee industry sector. And it has started working. It has nĩ mambĩrĩrie kũrĩhwo the advance ya ciringi 40 tũgĩetera mbeca icio ingĩ. Macani nĩ mayongereire because of the reforms that we did in Kericho. Kũrĩa gwakwa rĩ bado nĩ kũrĩ ũhoro wa iria. If you look at what we are doing, tarĩu tukia supplementary budget gũkũ bunge turekĩrire 1.5 billion Kenya shillings tũrahe new KCC. Because of that ino ya ino kũrĩa gwitũ iria nĩ rĩingĩhĩte na nĩwe ndiĩ kana ndĩritũ kwanyu nĩ kwahanĩkaga ũguo tene kana in previous government iria rĩraingĩhaga ũkona nginya nĩ rĩraitwo kana rĩgatembei kana ngui kana ona nyau. So what has happened now when we realize there's a problem there? Asetaga mawatho gũkũ tũgĩtumĩra no nginya tũige mbeca aside caution farmers ati ona iria rĩingĩha thaa ici yo nĩ mwataga GMR along that line ya GMR yo ya plan ona iria rĩingĩha thaa ici rĩtikuma ciringi 50. So the new KCC which is a government parastatal ĩgũkũra iria rĩu then it will be converted into powder form, then it is going to form part of strategic food reserve. That is something that we have passed in this parliament. Rĩu ndagĩrĩire gũkwĩra ngĩrora general because gwakwa mathioya gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kagombe. And that is why we are also concerned about coffee and tea. These are some of the things tũrageria gwĩka kũrĩa macinani tondũ aikaria acio macinani ndĩrona ona magĩikagia kura na ndorio tondũ wa rĩrĩ thirikari ya UDA thirikari ya Uhuru yoirwo nĩ kwendwo andũ makiugaga gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra andũ makiumĩra makiuga nĩ kumĩra thirikari ya UDA ĩraingĩrire nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ na waya nĩ mahana ta magũtũcenjeria mũtũrĩre yũngĩaga gũcenjia na tikori gĩcenjia Njenga na ndũngĩcenjia nginya bara tũkinyanĩtie na andũ aya no nginya tũtuĩke optimistic rĩu rĩ tũtingĩtũra tũrĩaga mwĩboko na wĩtĩkio atĩ rũciũ nĩ gũkagĩra andũ magĩkomaga mwaka ũcio ũrauga mwaka ũmwe it's only 1 year andũ nĩ gũkũmara kwĩ ng'aragu mũndũ ũgĩtwo mwĩcimiwa mwaka ũcio ũrauga it's only 1 year ciana itirathiĩ thukuru mwaka ũcio ũrauga it's only 1 year andũ nĩ gũkũmara kuma thibitarĩ tondũ gũtina nginya ndawa na gũtina ũrigitani mwega mwaka ũcio ũrauga nĩ mwaka ũmwe ithuĩ arĩmi a kawa nĩ kwambĩrĩria gũkũra mwaka mũthiru
twagurirwo kiro mwe akawa ciringi kana rimwe na 20 na 20 umuthi the same kg of coffee turamendire ciringi 60 makadamia mwaka muthiru twaguragirwo ciringi 200 umuthi ni ciringi 20 no makadamia to ore riu no guturo ria gangandamia ena nyondo iredu riu jeka rare marendio na kasu turake na muno dale hero garumia gwitwa ile mũrũtũri ino ni reali yake mbuko ni kira kiari kiambwe ciabati kimbukanio gioka yabasirire na muruke na ile tari muruke au no tukinyithira thirikari ndiana thuro ni undu wa andu kumienda yathuriro ni undu wa misrepresentation na mabeni are mari na andu aya na mabeni acio mari na andu aya no maracibwa nginya muthenya wa mu teke tuli kwa gatawa muruje kana njoi karo na gutungata ratikata kanya twana gweta mine nana no thia uthura no tire mwana akiuga ndu ndwakinyihia ndu andu mokire makirwa andu mokire makirwa atiriri tukirikia tuokia mwisho kana muno mukirwa atiriri mana gitiki maruga atiriri marakaida ciana ciao atumia ari kutambo magwete atumia simaranegena ni ari watu ikatiriri are mararagio watu ikatiriri watu ikatiriri twite omwe nawe jitai usoke mararagio na ugo ni kurali na press conference ile kidonia ni members of parliament akore Mount Kenya region na marauga ati mungi ni sokete Jumatatu Jumaine na Jumatano ndatindire gotini ne kundu gitagwa na ikuru tugicirithia thigari ikiuga maundu mege mungike niguo kire two senior government inspectors aborithi makuma DCI are ma investigator uboro ige mungike magiko kimori atiriri inyo ni mwa investigator case ne mura investigate siro mura investigate mama tajira na parents ya mundu wita wa mungike niki no tutukwareria muno andu mateka andu reke tutige go set up ciana citu era mundu raugire atiriri ati mundu gwitwa CS kirithura kidiki eke uria ni thirikari ira na bana mbere atiriri tukiria kura imiri twari hustlers rimwe mwagia itene ni mwatika tumunge kejuki atiriri akenya ni kwenyite mukenyite muthiori ya kwithira ndire gorwe aba ni mutakazana na tutapambana na hali yetu toro thirikari ino gutebe ndigoka igecirie uboro wa mundu egwitwa mu Kenya na muno mundu wa Mount Kenya region tukirekeria hau ri na mwekare sorry mutonga roria tiriri Edwin muheshimiwa mathio ya barabara na thitima kiriko bari yake o village ugitiria na mundu witagwa na effort agara kore kundu gitagwa moya nake ni ndona gikethania muno kanjire mukijire ngeithi cianyu na asante ya gwiciria tukirikia no nginya turore ta nyumba ta gikuyu no nginya turore maundu maria tutuire twiriragiria na maundu maria tukiona video ni gituma ati tukuruti no tiwe yet gwiciria 80% ya resources ile ciĩ Nairobi ciakwa ciaga ni support wa nyonyi gutwika governor no nyende ni nawe ona wakiri na rege tuikare twambire kwarira orore tunge oraithu tungehota gutongoria guku because Nairobi contributes 60% of the GDP na ngirikia ona wakiri akihura thirikari no nginya amenye thirikari ni yandikite arimu ngiri 56 atire internship mareka thirikari na maragwa ngiri 17 na negado muno ndona mundu gwitwo mwana ndona mundu gwitwo ngeci tayari nake gututwara atwire uria gwati ngatho nyingi muno kuona ke rucio rucine thiini wa tabarira
akimuri ina ditona na iyo muthenya wa Tuesday murarie thayo rucio rutine mugukira guthie na mbere na mihango yanyu mukirore magukumia na Jehova Ngai na murarie. Dithepeno no wegorere buroti wegere pori Imara Lands tukureheire Barizi City Joska Phase 10 mekoiriga wega thitima na mai on site farafara ne graded all weather access ne dagika 10 umete Joska Town cash offer ne 525,000 korehana installment ne 585,000 deposit 150,000 balance orekie na miezi 3 0717